Good morning, mwiroreri wa Kameme TV ni rucini rungi rwega turakinyitanira nawe jitikira gugeithia uri ngegeto nonsizi mware wa ngethe tugikinyitanira nawe kuma guku thiini wa Kameme TV gakioera mwaro kuma kuri muruna wakwa Maina Kihumo ni atutirithio wega twikimurika cingi uteti no tongoria na maria magithi na mbere na gukigariura thiini wa bururi witu wa Kenya na ni ndigikwirire thiini wa ikerekari no ndicokereria umuthi ari wa mwambiririo ari Monday twendaga guikara tuka understand mere itu tukamenya uri ikaraga kana thiaga na mbere tondu tumurikaga ugima mwega wa mwiri na muthenya wa umuthi tukurura kindu gigwitwo infections mithembere koragwo kwa infections irehagwo niki ikurigitwo atia ugimanage atia no witheme na infections na maundu mau mothe tondu aniguo mundu akiuga jiguaga ngamwana twaro thibitari akerwo na blood infection ago wacoka ukerwo wina ni nyingi ni cia mithemba mingi koguo nikio tukiri na Dr. Carol Mwangi no gukora agitutirithia wega agitutaririe mithemba iria ikuoya infections gai kunyitogeni muno makiria gakuririkania gwiraga haha ni tugoka tugataukwo ni tari free consultation na ririkana hari uguo Facebook tukiri live koguo no withia hau uciena mundu ucio ungi wina kiuria giaku ni hinda riega ukiharirie ukorwo gituria hau na gukigerera 21182 nigetha tukorwo tugikinyitanira nawe koguo ni wega muthenya wa umuthi tukirongorira tumurike meritu no mbere ndaya tukimenye Dr. Carol agitariete. Good morning. Morning to you. Uhoro waku? Mwega fiyo. We mwega fiyo? Kurauma ni kwega? Kwega fiyo no heho nyingi. Woi ni kugotinia rona njike ndiga ruha wanje kiria gathagiri. Kwina heho. Gwicira riu twe season iyo hari agatagati. Niko turamia riu. Ni kwambia turithiaga all the way ginya July. Na rimwe kakira ginya August. No tu andu mari hivyo na mehumbe na manywe kahoa urigari twaheo gaito haha umaga nanda no mbere ndaya Dr. Carol nyambe guhe mweki uyu ugeithie mwiroreri na uitamburukie ni mundu ni uhotaga gwita utwere ngoga ciaku ciothe niguo tugithie na mbere niguo ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV kwa maritwa njitagwo Dagitari Carol Mwangi kuma kwa Bloom Nutrition Clinic kuria tuthondekanaga na dawa cia kimerera na tugathondekana na dawa ithondeketwo na matunda na miti na ni dawa njega cininaga mirimu o yothe ria ingikorwo igiguthumbura na tukoraga tugithondeka mirimu ya aina ciothe niyo joints mirimu ya nda yothe mirimu ya cukari ya high blood pressure ona ya aria makoragwo na mathina ma kwaga ciana kuri arume na atumia na tugakorwo tugithondeka mirimu ingi ta ya infection na ingi mingi niguo alright no wega andu makome natural tondu ndawa ni rakirehe thina tugarie horo wa infections na ni tuthondeka ni kiugo iguaga kaingi na muno makiria ndiwe kana no ria turakora kiugo kwina viral infection kwina blood infection infection generally ni kiro twanaingira kwi mithemba infection ni bacteria he infection ciukaga na bacteria na he iria ciukaga na kugwatania na nikio riu ndi haha nigetha hote gutariria mwiroreri infection iria ciukaga na bacteria na iria ciukaga na njira ya kugwatania kugu handu he infected ni hagia na kindu gitagirire ni gukorwo ni bacteria ingira thiini wa mwiri na no amenya ndiagirwo gukorwo iho he bacteria iria cikoragwo citikiritio na he iria citagirwo gukorwo ci thiini wa mwiri na nikio wonaga tari uringi wina infection unywe antibiotics muno ni ugukora ni rani na thina uria wa infection iria no ungikinywa uria gutagirire ni gukorwo iki affect bacteria iria yagirirwo gukorwo thiini wa mwiri unginyura itagirire nikio twiragwo tutikamenyere kunywa antibiotic muno tondu bado ti healthy kwi mwiri witu haya riu ri tutaririe mithemba infection ikoragwo imithemba mingi ni kuri UTI na niyo ngwambiriria nayo UTI ndiukaga ni undu wa kugwatania na UTI ni igumagira atumia muno tondu ithuĩ mĩĩrĩ itu ikoragwo ihana ta mianike yani ikoragwo ndihithite muno na ni ikoragwo ikigucia bacteria narua muno tita ya arume kuitani urinary tract infection niyo UTI riu UTI kaingi ithuĩ ta atumia no yuke na njira nyingi
tondu tariu riria wathie haria kahinda na hakorwo hena mundu guthiete hau nena ka bacteria karia riria warikia guthie hau no rugirwo ni gatata ka mai maria mekugutha haria thi ma mathugumo ni ugukorwo ukigucia bacteria iyo na yarikia kuingira thiini wa mwiri hau niho ithegeaga igatuika UTI kana urinary tract infection na ningi no yuke na njira ya maundu maingi ni tukiendete andu aya itu muno no reke ona ithu tuige utheru tondu he handu hakinyaga mukariganirwo ni utheru mwena uria ugakoraga mundu ni akuhutirie na moko make ti matheru bacteria iyo ikagerera o hau no we hari we ndareciria he kindu angikorwo agikuhe kiuru riu koguo utheru naguo ni tuige kwa hali ya juu njira ya mutumia tondu ngucia ni yo ciari na ni kuhanirie muno na njira ya mathugumo itikoragwo njira igiri tofauti kuri andu matoi tondu na woka haria nguhe ndawa ya ku insert wina infection ukunjuria ngithie guthuguma ndikuma riu niho wiraga uria woka guthondekwo murwaru niho mwiraga aca wina njira igiri tofauti njira ya mathugumo neno engi njira ya tofauti no ni ikuhaniriirie koguo utugwira mungiona kimwehi na njira ingi icio tuge cia moko makorwo mena gikori ma your partner ni ukugia na wina chances cia kugia na bacteria yo narua muno na UTI no wagia ri no ithie njira yo ciari kana njira ya mathugumo ikugera sana igeraga njira yo ciari igeraga njira yo ciari yathikia kuingira kuu niguo iratuika infection na nikio irathie kaingira mwena wa urethra igokira riu njira ya mathugumo na niho koraga mundu ena ruo ruingi muno riria athi guthuguma tondu ni aracinwo kana kaigua mathugumo magucinete kana ta maihurite kana ta maihurite no wathi haria ugakoraga ni kindu gitari na kuria kirauma na ugacoka riu njira ingi nayo ngikora tukinyitwo ni bacteria yo nayo ithu atumia ni kwihura riria wathi kioro kinene ukehura ororetie tissue yaku na mbere handu ororie na thutha kuguo handu ni ikoragwo i front to back kuguo urahura not back to front yes kuguo ni kuma njira ya kioro kinini ucoketie na thutha tondu kiria giko kiria kia na thutha kingihutia hanini uguo hau niho wa welcome bacteria thiini waku tondu ndakwira miri itu ni huhagia narua muno na ihenya kana ukore ringi na andu ni metukanirio gakoraga maundu maya ma sodomu ni matukinyeire matumire Jehova acini andu haya barenda ukoraga kuria Ngai aturathimire gwi kihiko-ini gitu kuria twagirirwo ni kuhuthira tikuo turahuthira miena eno engi uguthiaga Egypt ugekora Canaan no menye hingo weka uguo bado we wi mundurume iria bacteria ni raithi muno nawe kuingire tondu mwena uria waingira ti mwehoke kuna ti mutheru ni mwena na wigiko kingi muno na kuu ni kuokoraga na warume makinyitirwo ni UTI na no manyitirwo bado ni cioro icio ndirauga ucoke urehere mutumia kana ona we mutumia ni ukuhe muthuri waku bacteria uthuru kumunyita na moko matari matheru so utheru ni urabatarania muno mwena wigi uhoro wigi uciari tondu na wingira thiini wa mwiri ina mathara maingi ni ugukora bacteria ya thiini wa mwiri ni yakinya kuria infection ni ingiha muno ni yarehe thina wa kidneys ugakoraga kwina mathina maingi ingikorwo ikirehe koguo ni wega tugerie gwithema iyo ni UTI iyo ni urinary tract infection no we andu kaingi me ugwatini ni atumia no ona arume ni maragia infection icio ingi ni ta gonorrhea wina gonorrhea neyo ndikiri muthuri kana mutumia iyo nyitaga mundu o wothe gonorrhea ya kunyita ni rehaga mathara maingi muno thiini wa mwiri tondu tari wigi kunyita wi mutumia ni gukoragwo na thina wa ugakoraga wina ruo ruingi muno thiini wa pelvic uraturwo biu uraigwa urarehe patient arokaga kwira niyo na ndihota kuinama ndihota gwika atia ni ruo ruria ndina ruo na kiria gonorrhea ya kunyita wita mutumia niho ukoraga atumia ingi mena mathina ma pelvic
inflammatory disease nĩyo PID. Yeah. Tondũ rĩrĩa ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ, bacteria ĩyo ĩthiaga ĩgathũkania nginya kizazi gĩaku, nyũngũ ya na nyũngũ yaku ya mwana, ugakoraga nginya mĩkiha nĩ yahinganire, ndũngĩhota kũgĩa mwana, ugakoraga rĩu kwĩna PID nĩ hinya mũno onawe wohenda. Pelvic ni hindire ni haha. Okay, kuguo rĩrĩa pelvic inflammatory disease, kuguo ni thukagia area yo yothe. Sa thukagia narua mũno, tondũ bacteria ĩrĩa nayo nĩ thiaga narua mũno. Nayo gonorrhea nĩcio nĩ mũrimũ wa kũgwatania. Hau hatirĩ shortcut. Hau ndũngĩhenia wĩna gonorrhea atĩ nĩ ũranyitĩirwo kĩoro, ndingĩgwĩtĩkia. Ĩyo nĩ obvious, no nginya ũkorwo ũrũgarũgĩte nĩgetha ũkorwo wĩna gonorrhea. Gatego kana nĩ syphilis. Nĩ gatego. Nĩ gatego. Okay. Tondũ no kũrĩ syphilis bado. Syphilis ĩkuo. Na mĩrimũ ĩno nĩyo tugaga nĩ sexual transmitted disease. Kana sexual transmitted infection. STIs. Yes, STI kana STDs. Na nĩ mĩrimũ ĩkoretwo ĩkĩgia andũ kwa wĩingĩ, tondũ rĩrĩa mũrimũ wa kũingĩra nawe wĩ mũndũrũme, nĩ ũgũkora nginya wĩna thĩna wa gũthiĩ nginya kĩoro, ũgakoraga ũra discharge ya ĩna kala, rĩrĩa waruta nguo yaku ya thĩinĩ ũgakoraga ĩna maroro, na gũgakorwo na ruo rũingĩ tondũ ĩcinaga mũndũrũme wega biũ. Kũhĩa proper kabisa. Angĩkorwo nĩ handũ ũrathiĩte ndũgacoka hau rĩngĩ. Rĩu na rogate baiye. Nĩ gũkũdisplay. No wĩra nĩ ũkorwo ndũramenya nginya kũrĩa ũrathiire. Rĩu nĩ ũcio. Angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩrĩa arĩ na kamati rĩ. Wahota kwaga kũmenya kũrĩa ũrathiĩ. Secretary rĩrĩa kana chairman. Kana treasurer. Rĩu koguo andũ nĩ mageri kwĩyenda, na ũgerie kũmenya ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata. Nayo gĩcoka hingo ĩyo rĩu wanyitwo nĩ thĩna ũyũ wa infection, ũhe ruo rũingĩ mũno rũkoragwo ho. Ũgakoraga mũndũ arathi kĩoro, no ũkore nyitĩrĩire mũrango nĩ ruo, akĩgeri mathugumo marĩa mageri kuma. Na mathugumo marĩa mekuma nĩ kĩndũ kĩnini mũno, no araigua me maingĩ na makĩmũcina nĩ tondũ mena bacteria thĩinĩ wamo. Wow. Right, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Carol Mwangi. Twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo infections na infections itiganĩte, na nĩ twanjĩrĩire tũkorwo tũgĩkĩrora ingĩ mathaa magĩtwĩtĩkĩria kĩndũ gĩgwĩtwo UTI, na icio kaingĩ atumia nĩ magĩkoragwo nacio, na kĩndũ gĩgwĩtwo gonorrhea, na icio of course nĩ cia gũkĩgwatania kĩmwĩrĩ. Na tuona kĩndũ gĩa bata mũno nĩ ũtheru, na mũno makĩria kũrũmĩra maũndũ natural. Andũ matige maũndũ matarĩ natural makuona na andũ aya. Anyway, nĩgũkũnegeria Shekerio tũgĩthiaga na mbere, niwe ũĩ na mĩeke ya kwĩhotanĩra, na by the way mũndũ wothe no ehotanĩre, no ũkorwo wĩ mshindi harĩa thĩinĩ wa *317 hash, ũgacoka watũma 70 shillings to 1000 Kenyan shillings, na ũgacoka ũgathura one box gatagatĩ ka box number 1 to box number 5. Wahota gathandũkũ kena Shekeri, gathandũkũ kena Shekeri, kuguo gathandũkũ karĩa ũgũthura nĩko kena namba kana kena mbeca iria ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra na igagĩkorwo ciaku, na no ũkorwo nginya ũgĩkĩoya gathandũkũ kena ciringi 500. Kuguo everybody is a winner rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, nĩ wega tũgĩthikĩrie tondũ maũndũ maya mothe nĩ maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ atarĩ na ũgima mwega wa mũno makĩria hihi mĩrimũ ĩngĩ ũtangĩhota gũkorwo ũgĩgĩthiĩ gũkĩmĩtarĩria wega, tondũ ona tũgwa iga hihi ruo rĩ nĩ ũkaga nginya na ruo rwa tuge emotional. Nĩ ũratũrwo tondũ waririkana ko ndinathi harĩa rĩ, ndingĩrĩ handũ ingĩrĩ sawa. Yes, na ti mũrimũ hihi, na ndikĩũĩ, na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio ũrĩa ũkorwo ũkĩrigitwo, na stigma ĩrĩa yũkaga, na hihi ona andũ aingĩ nĩ mararega kwĩyaria tondũ wa nĩ gwĩtigĩra, tondũ kwanza ta kĩndũ ta gonorrhea andũ monaga wĩ mũrimũ wa thoni mũno. No ũkariganĩrwo mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waku nĩ ũgũkũhe maũndũ maingĩ matarĩ mega. Tondũ ta rĩu rĩrĩa wakira na mũrimũ ũyũ rĩ, watuĩka no affect higo ciaku rĩ, hingo ĩyo ũgĩthiĩ gũthondekwo higo icio rĩ, ũgĩthiega nĩ ũthũkagia nginya higo. Biũ. Na ũgakoraga ta rĩu arũme nĩ ũgũkora bacteria ĩno ya mũingĩra he handũ ĩgeraga, yakinya harĩa handũ hetagwo reproductive organs, yakinyĩra organs iria, ũgakoraga mũndũrũme ũcio nĩ acokia macembe thitoo.
ndangihota kurima no ndakũhota tondu riu ri egũkĩhota atĩa na hingo ĩrĩa thĩna ũrĩa wakinya kũrĩa ũthiaga ũka affect kĩndũ twĩtaga testosterone riu ĩyo ya affect hormones ĩyo nĩ hormone ya arũme ũgakoragwo riu ona ndũrĩ na interest na maũndũ maya ũgakoraga gũtirĩ ũndũ ũrenda kana wakinya nĩ mũgũnda kũrĩma ũgakoraga ũgũthiaga na ikuru nĩ wacokera Limuru ndũngĩkinya ĩni tondu wĩna mathara maingĩ okorwo nĩ atumia ũgakoraga mũtumia nĩ aragĩa ihu rĩa mũkiha nĩ twĩtaga ectopic pregnancy tondu thĩna ũyũ gonorrhea nĩ irehaga kĩndũ twĩtaga chlamydia infection na chlamydia nĩ infection ĩtũmaga ĩthũkanie kizazi na ũgakoraga gũtirĩ hingo ũngĩhota kũgĩa ihu rĩthiĩ kana ũnyitie nda ĩthiĩ harĩa yagĩrĩire ĩthiaga nja wa ũmbu wa nyũmba ya mwana nĩho iguaga mũndũ ena ihu rĩa mũkiha ici nĩ long term effects cia kĩndũ gĩgwĩtwo infection nĩ infection andũ aingĩ arĩa magĩaga ectopic ĩkoragwo yũkĩte na njĩra ya infection no agakorwo rĩngĩ athondekagwo ta rĩu nĩ njamanagia na arwaru aingĩ ũkaigua agĩkwĩra niĩ thungũkĩte thibitarĩ nyingĩ ngathondekwo nganyua ndawa ngathecwo cindano no ĩtũraga ĩcokaga no ĩcokaga nĩkĩ nĩ tondũ nĩ wathondekirwo no kĩaga kũiga ũtheru kana ũgĩthondekwo wĩ wika na mũrĩ erĩ thĩinĩ wa nyũmba mũtiathondekirwo inyuerĩ rĩu thĩna wagĩ gũthondekwo andũ erĩ tondũ ta rĩu nĩ ngũthiĩ thondekwo na njagĩre biũ no rĩrĩa ngũka ningĩ tũthiĩ nawe ũgacoka na gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩratũma yage gũthira kana rĩti ciongerereke tondũ rĩu rĩrĩa yacoka ĩcokaga ĩ more powerful gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ rĩu okorwo kwĩna infection thĩinĩ wa mũciĩ njĩraga mũndũ andamana na mũndũ waku ũgatũthime kaba tũthimage tũkorage ndũrĩ gũkĩra tũ risk tuge tũrathondeka ũyũ na we bado ndũrathondekwo na mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũtirahũthĩra protection ũgũkorwo wĩ wĩra wa bũrĩ na mũgũtũra mũthungũka handũ hamwe ũgakora nginya mũtumia nĩ aragĩa nda ĩkauma nĩ tondũ uterus nĩ yahũthire nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ bacteria ĩyo uterus nĩ kũhũtha nĩ ĩhũthaga ndĩrahota gũkua mwana ũkona ihu rĩrakinya mĩeri 2 rĩgaitĩka nĩ tondũ rĩrĩa yambi kũgain ũritũ ũrĩa rĩgaitĩka tondũ ndĩrĩ uterus nĩ weak nĩ ĩrĩtwo na gũkũ thĩ ĩka weekend ndĩrĩ na hinya wa kũhold ihu rĩa mĩeri mĩingĩ kana kĩndũ kĩritũ na ta rĩu rĩ Julia rĩ ta rĩu ũngĩanjia kũrigitwo mwĩna infection mwarigitwo maybe with your partner mũkenyua ndawa rĩ nĩ harĩ kahinda karĩa mũtaraga mũrwaru aikare matageretie gũkorwo makĩgĩa mwana rĩngĩ nĩgetha nyũnga mwana ĩkorwo kana ũkorwo wahona nĩ tũmaheaga mĩeri 6 wagĩrĩirwo gũikara 6 months kana nĩ ta rĩu nĩ hokaga mũndũ agakwĩra ningĩte mahu makiumaga rĩu hingo wa mũthima ũkĩmũthondeka nĩ ũmeraga mũgerie ũrĩa mũngĩhota kaba mũhũthĩre protection no mĩeri 6 ĩkorwo yathira nĩgetha nyũngũ ĩno ĩgerie ĩkorwo yomĩrĩria kana yacoka ũrĩa yagĩrĩirwo nĩgetha ningĩ mũtigagĩtũre wĩra wa kũgĩaga mahu makiumaga very painful ona ũgũkora nginya mũtumia nĩ arwarire nĩ agĩire depression ũrarigwo kana nĩ korogwo kana nĩkĩ mwambagia gũthiĩ gũthĩnja mbũri na nĩ ũndũ mũngĩgirĩrĩria rĩu koguo niĩ ingĩra andũ arĩa maratwĩrorera magerie kũiga ũtheru na mũndũ agerie kwĩyenda no gĩthi harĩa ũrathiĩ ũkamenyaga ũrathiĩ atĩa nĩ ũkũnjĩhithĩra no ũgĩthi warogota mũrimũ ũcio nĩ ũkũrehera na rĩu njũria atĩrĩrĩ symptoms cianjagia kwĩ manifest thutha wa kahinda kaigana atĩa na he iria ikoragwo ikirĩte in that no ũkorwo na infection na ndũramenya wĩnayo nĩ hinya no harĩa athuri ta rĩu UTI nĩ ĩhithaga mũno harĩa athuri no makorwo menayo na matiramenya nĩ gũthiĩ na thimũ na akorwo mũtumia enayo no we ndaroneka athuri UTI nĩ ĩhithaga no kĩndũ gĩtangĩhitha harĩa athuri nĩ gonorrhea ĩyo ĩmaringaga kenda kwa noti ĩyo na nĩ ũkoragwo agĩkwĩra tũi tũkarorwo nĩ ruo rũrĩa akoragwo ena ruo tondũ ĩmũcinaga ĩtarĩ na tha nĩ gũcina na thĩinĩ rĩu hingo ũrathuguma ũraigua mathugumo ũraigua ta ũkũgũrũka atĩ ona ko he ndawa ũngĩmeria ndũgathugume no ũmerie nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũraigua na gũturwo nĩ mũgongo ũgaturwo nĩ ngingo nĩ turaga mũno gũturwo nĩ mũtwe ũkaigua mũthuri arateta gũturwo nĩ nda gũkũ thĩ kana gũturwo nĩ mũgongo no other infection ĩrehaga mwĩrĩ ũgatharara completely na kũigua ndũrĩ na hinya na fever ũkaigua ndũrĩ na hinya ũkaigua mũndũ agĩkwĩra ni kana ndagĩtarĩ nĩ ũrĩa njikaraga thĩ mũno tondũ ndĩ ndereba
no gutire ugakoraga ni thina wa infection wihithite no ndaramenya riu naguo hari atumia ndungirigwo wina infection tondu mutumia yake reactaga naruo muno. Okay. Wambagia kuigua riu ruo ta ruo ngugaga ugithugumo kaigua kwina ruo ruingi muno arafu kwina discharge iranunga ugakoragwo nduri comfortable na guthi hari andu ni uraigua thoni. Tutariu he mutumia umwe wanjiraga ati we ona ni atigiraga guthi hari andu tondu iguaga ona atakira mundu araigua ena kahera kau. No ugakora ni undu ungirathire cugurikirwo na wagire naguo thina uyu wa infection ni ucio wigia atumia ungikunyita kindu kia mbere wagaga nginya interest ya muthuri, whether ni UTI kana ni infection any other. Yes. Uigua mwire waku wambia kuthofika ukaigua nduri na gikeno nduri na thayu no hingo nduramenya no riu rire uri ambi gucinwo ni mathugumo niguo kwambi kwiyuria ukambia gwithua ukambia kuma tuthundo turoka tugithiraga ugacoka ukaigua hena ka discharge karoka gatari kega gatari na kamunungo kega. Riu hau niho kwambia gwiciria kana ni infection ndi nayo. Like kekegurie of course nitwareria andu me micini but ni njui ni kuri na arutwo me secondary schools, primary schools na wakora ni nini muno oni ni kemiaka ni maranyitwo ni UTI na tikuona na matinanite kimwini. So iyo ni issue ya hygiene ne maundu mariku mangi tondu atumia generally I feel like twe so prone kwaja UTI kwaja heka ejikio ndika ni hormones kana niki guthiaga na mbere especially kuri aya nini ri ni cioro iria marahuthira thiini wa macukuru. Aingi ao ni cioro na aingi ao ni bafu tondu tariu high school ni twethambanagira bafu ta andu 10 na ingi riu murethamba ri nduramenya uyu ungi uria hana na no ari thamba no ari thamba ne thambe nginya njira yake yo ciari na riu hangikorwo hauma na ka bacteria na turoga na ihenya muno narua muno bacteria ni sambaga narua we ina nini sana haraka sana ugacoka gogakoraga riu okorwo ni kioro marahuthira me ciana nyingi no ni njira mundu ikarage ukinyua mai kwa wingi tondu mai ni mateithagiriria uhoro wigie UTI ni mahoranaga na UTI muno. Koguo ingira ciana iria cie cukuru kana ciarira mena ciana cukuru na cie boarding mwana waku oka mwire amenyere kunyua mai kwa wingi tondu kwi maundu utangihota kugiririria tondu tariu iyo ni cukuru kiu ni kioro iyo ni bafu utihingo mangigiakirwo ya o mundu yake ndagitari kuo cia thiini bas tariu heho eno ikuo ri nithatho mari bu oroke miandika ndengiuma ikoya maki ora kama miandikite nguru agitanda kana rungu wa mattress tondu ni umethie oine ari uru ikoya ndeho anyway nayo rega hau ni haritu mai no he ndagitari wa njira Afrika hoke ni kenjai iguthone heho gukira ningi umikire itari ina uigu uria tondu bacteria iri o hau no namenya no iringwo ni heho na heho ikorwo i nyingi na ekue bacteria ekue riu koguo ni kaba ni kaba na ningi ona ni weka wega ni kuhutia hau ithui twina ihiko kana ithui twina endwa itu he kanyamu tuhuthagira tuigaga haria mitwe-ini kanyamu kau ni hinya muno kore mutumia agikahura wega anike komenja riũa-ini riria marikia gukahuthira egukahura na anike haria uriri gakuhura metha kenda kwanekwo nja ni nigetha bacteria iria ri okorwo hauma na bacteria ithawe kana mundu waku bacteria ni yathie na riũa ni yauma riu gigacoka gucokia haria muge fresh na maundu makagirira kuguo hygiene all round na tiru ethini atumia ri ni iriku ciaigwo ni gukorwo cigikirwo tondu ni cia mithemba mingi Ivira makiuga ni marenda kugoithia factory iyo ta ya kamini baika ni ciariganire twekirana thiini na tumithi turaihu twakuma guku iguru
Nimakigũithirie factory ithuĩ tũkĩingĩra okuo. In terms of material, in terms of coverage, egwo nĩ gukorwo kuma kũrĩ ũndagĩtarĩ tigana na fashion, kuma kũrĩ ũndagĩtarĩ. Yes. Okay, material ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩra nguo yaku ya thĩinĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ cotton. Okay. Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ nylon. Tondũ ta rĩu ithuĩ atumia head discharge ĩrĩa tũkoragwo tũhetwo ya itarĩ tia ũrwaru kana kĩro nĩ ya gũteithagia wĩikare wĩ sawa. Yes. Ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkora kĩndũ twĩtaga cotton. Na nĩ hokoraga andũ aingĩ no cotton kana nylon. Nylon, sorry. Yes. Na nĩ hokoraga mũndũ nĩ aragũra pant liner kambia kũhũthĩra indo ta icio. Na kĩndũ kĩu onakĩo ndoĩ utheru wakio niki kana ithondeketwo na ki. Nyamu ici ciothe tuhũthagĩra nyingĩ ithondeketwo na chemicals. Na rĩrĩa wagera pant liner ĩrĩa onayo wahota kũgucio bacteria icio o hau. Kana ũgucie mathĩna mangĩ ta ma cyst. Tondũ rĩu nĩ ũgũkora tissue ĩrĩa ũtinagia gaita mũthutu. Tissue ĩyo ndĩkoragwo ĩ advisable kũrĩ atumia ona hanini. Ĩni. Ĩrĩa ya kũmumuthũka. Ĩni. Tondũ ndĩagĩrĩirwo kũmumuthũka. Ere aciringi 15 tiga gĩbaũ na matiratuthĩrĩra maigoya kana maĩ ũguo na ino tũkũruta kũmaigoya kwana balcony kana rĩrĩ maĩ torĩa our Muslim sisters rĩu hau nĩho tũgũgĩthiĩ tondũ rĩrĩ rĩu indo ciakĩhaica tũgũkĩrora kwangĩkorwo ta rĩu tissue ta ĩyo ti njega rĩ na nĩyo ĩrakĩrĩra ithirĩ tissue nĩguo nĩ kũmumuthũkanga ndĩagĩrĩirwo tondũ no ĩkũrehere thĩna wa cyst infection. Okay. Kana ovarian cyst nĩ tondũ rũkũngũ rũrĩa rũrathiĩ rũkaingĩra thĩinĩ wa njĩra yaku ya ũciari. Mathaa maya nĩ njũĩ nĩ ma family nĩ ingĩũria kana tondũ na Ngai ũrĩa ũmbĩte kĩa kiuna nĩ hakona njuĩrĩ around. Hihi nĩ cia kũgitĩra maũndũ ta mau. Na nĩ cio tũgathiĩ kĩnyũthi tũgetwara kĩnyũthi. Yoroga nĩ ratũma ũthithine. Ũtitheririo gĩthira. Watema mĩtĩ yothe na no amenya rĩu hingo ĩyo rĩ icio cikoragwo cia kũgirĩrĩria tondũ rĩrĩa wathithina thithino ĩno ndĩagĩrĩirwo kũingĩra thĩinĩ. Na nĩkĩo ũrakora nginya andũ makĩrwara cervical cancer. Tondũ rĩrĩa wathithina thithino ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩnyuo nĩ njuĩrĩ icio. Rĩu rĩrĩa wathiĩ gwĩthamba rĩ ĩgũitĩkĩra hau. No rĩu ũrakora mũndũ ahana kĩongo kĩa kĩrĩa kana mwana nĩ ũrĩa ũnyorokete na hingo ĩyo ndũramenya nĩ ũrenda wĩikare ũrĩa ũrenda no ti ũrĩa Ngai akũmbire no nĩ mathĩna mangĩ ũregĩrĩra o kahora. Okay. Na nĩ wagwĩta in terms of gwĩthamba hena tarĩu mathabuni na kĩrĩ no macangĩre kũgĩa na infections. Ĩni na ona ithuĩ atumia tũtagĩtĩkĩrĩtio gwĩthamba na thabuni kũu gwitũ. Ũthambie gwĩthamba ũguo na maĩ naturally ũguo nĩ tondũ ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo tarĩu he ũngĩ wanjĩraga atĩ ndamũhe ndawa ya kũinsert ya njũrire na rĩu ndĩrĩthambaga atĩa ndĩkuma ngĩmũrika wĩthambaga atĩa atĩ no nginya ikie moko na kũu ethambe ngĩmwĩra rĩu kũu nĩ kũraruta infections. Kũu gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩra atĩ nĩ gwĩthamba ũrethamba apana aufai nĩ thĩna ũkoragwo ũkĩreherera rĩrĩa wethamba ũguo nomo waitĩkĩrwo nĩ maĩ maitĩka mathiĩte through wĩ mũtheru na kĩgĩjua mahehu nĩ mega. Ithuĩ ahiki tũtibatiĩ gũthamba na maĩ mahiũ. Rĩu hau ha mahehu nĩ wandega wandiga kana rĩmuri mahehu kaba mararu rĩu ningĩ ũngĩmĩtĩkĩra rĩngĩ ona ũthiũ matuĩkaga ona mahehu nĩmo mega. Ũthiũ ndũgabatiĩ gwĩthamba na maĩ mahiũ ũgũkũnja na narua na wambie gwĩka ndĩ mĩgũtha no wambie kũhana ũthiũ waku wambie gũkũrũgũthũka. Rĩu no the same na nakũu gwitũ ndũgĩkorwo gwĩthamba na maĩ mahiũ. Waiguo nĩ gwĩthamba na mahehu kana mararu ma kũraihu theri ciugaga vuguvugu gũthiĩ gwa theri makiuga mauga maji vuguvugu mararu ũraru ũrĩa wa kũraihu. Okay. Koguo ngĩkũnyitaga hygiene is very important. Haya tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩgitĩra tondũ rĩmwe he maũndũ ũngĩka wĩgitĩra watũtarĩria ta kũnyua maĩ maingĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũngĩka ũtigĩrĩra atĩ ndũnagĩa na infections. Nĩ kũiga ũtheru.
ucio ni undu ungi utheru ni kindu gia bata muno na kuhota kumenya ni horathie tondu wa infection ta icio ndauga cia kugwatania kumenya ni horathie ugithii ukamenyaga hena consequences ungikorwo cigigubuata riu koguo ukamenyaga niki ureka undu wa keri kana wa gatatu ni tuhote kuriyaga irio iria cibatie mirire tondu mirire nayo ni kindu gia bata na mirire giuka ri harokanira na indo ta matunda matunda ni makoragwo me mabata muno tondu ria immunity yaku yakorwo is strong thina uria ni hinya muno ukunyite tondu ni ukuhota gu fight bacteria ria na ni ukoraga na nikio koraga taru andu ingi aria mahuthagira supplements kana okorwo ringi ni na thina ta wa joint kana wa ki ona gugiuka kahoma ni hinya kamunyite ni tondu ni ara boost immunity yake no irathie ki boost aka boost kindu gitagwo potassium yani ugakoragwo kiri indo njega na indo cina fiber cia guteithia mwiri indo ciguteithia mwiri to kuria turi asa ti horo wa ma fast food na ki tondu mau namo no mirimu mararehe mwiri okay riu andu mamenye mirire ni kindu gia bata tondu tariu okorwo wi muthuri ni ugukora uratinda na gachipo yes twina kuja ni tuku understand tondu wi wira no wakinya gwaku muciri we wita mutumia gwe gukorwo kimenya muthuri afatie kurio kuria wega afatie kurio miaga jahe mukimo kamande irio ta icio terere kamande na nyama ira taro eni na mona ginya octopus makaria eni tumegere mabala akigoko ni kwendagi era komeruga wira wanyiri akiuga octopus wikira mai uriuke mai mau ni momega kosa haria thuri aitu mau angenyua ni uguo we no horo wa madacu ni muorano we uri koragwo we no ni akenyuage ti kunyua rimwe asa ni anyuage riu aka make sure ringi wiki ni akenyua rita rimwe na akaria ka octopus gake njugu ndimeraga mathie ithio thie njugu citwike mutu ta wa acuru riria maruga irio ciaku haria kana riria mama aruga irio ciaku akakaranga tunyanya twake agakaranga gatunguru o uria karanga ga stew ugacoka koya njugu iria ugatahia iciko igiri ugekira ukauruga no ara turugaga ucuru tutanaitirira turuge ugacoka riu ugaitirira ki haria nyanya-ini ciaku ukauruga riu ukisavu muthuri oya gacuru kau ka njugu spread irio ciake kana ni kamucere kau ndirauga ti kega muno na arume ukamucere ti kega ni kagoithagia maundu maya kaya ka white no wa brown ni mwega matike kuria mucere muno matibatie kuria muno megukorwo magituikia handu horu mari wa brown na mari ngima mari itheri mari marigo ma kuruga riu hingo yo uramusavu ga spread njugu icio gacuru ka irio-ini ciake muthuri ucio nako ni kiria ni citagwo ndu ni ngwacu therukirie wa mu spreadera njugu icio guo ona atindi atari araria kindu kuma kiroko esawa fi ndekuhanyukira machipo na ndu cio eguikara esawa nginya arikinya no tumaye gutinda akinyua na tumatunda riu koguo ona ithu turi atumia ni turore mirire ria imicii itu niguo na yogurt ni iteithagia muno hari atumia ngigua yogurt natural na itari na kiria na flavor itari na flavor ya natural no gikumeka iyo ni njega muno kuri ithui iyo nginya guikara gutuma tuikare twi fresh gutari kana kahero na kariku ni njega na tondu ndimeruka ukaugia nguku ukaugiriria Ketabete kiria kiakiagiria riri indo nyingi healthy ndagitari stire stama niguo tari wana ngienda ku reduce maguta ri indo iria gutiga ni nyingi muno iria cina cama na we ndurenda tukire kuherithia Ketabete kiria endewe gukuri ni Wakameme TV tari horo wa kindu gigwitwo infections muno makiria hari arume na hari atumia na infection itega muno makiria njira ya mathugumo ya mutumia njira ya uciari ya mutumia na ya muthuri no ri ngihota gwika gutigirira ati ni wegitira twambe twikirie tukunde tumai no tugicokereria ndirikana
wina mweke kuri mundu wothe akore muhotani hare thini wa 317 star 317 hash ugekira between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings iri ukuhota gwikira ugacoka ugathura a box between box 1 and box 5 every box wathura ina shekeri na shekeri cio nicio ciaku niwe wihotanire no hena ngirigana ngiri 40 ngiri 50 ngiri magana mere ngiri magana matatu na top iri ungithura ukorane na mbeca nyingi ni ciringi ngiri magana matano ketwambe twikirie tugire ditini tugucokithio kahinda gatakire kuraihu ndukaye guthia haraya. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano iyo angesindwetie umba ungore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 bire mukenu itia waku turuthie bire mukenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro bire musemanio na ndira kinya tene bire musemanio na o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kuruta na kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV. Good morning, happy Monday. We uranyitanira na ithuĩ kuma icigo ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ngatho ngamwona kũrĩa thiini wa mũtambo wa Kameme TV. Mũndũ gwĩtwo Sheri Njoroge nĩ ngatho ĩ Mombasa. Miki wĩ kũrĩa mwena wa Kiserian, Ann Singer wĩ kũrĩa mwena wa Narumoro. Kariuki wĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga Kagio, na mũndũ gwĩtwo Mary Hector. Asanteni sana. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ngĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũkorwo ũgĩkĩũria ndagĩtarĩ
tũkaria horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo infections no theru na maũndũ mau mothe magĩtiganĩte na ũtangĩkwĩra tũgĩgĩikĩria ngĩcokereria rĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩguo ngũnengeria mũhotani witũ mbeca ciake onawe gũtirĩ mũndũ by the way ũtarehotanĩra tondũ harĩa gathandũkũ karĩa ũgũthura nĩko karakũhecekeria iria ciĩho na icio ciĩ hau nĩ ciratuĩka ciaku no kũhihinya *317# ũgacoka ũgekĩra between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings ũkareherwo options ya 5 boxes ũgacagũra ĩmwe ũgathandũkũ kena mbeca na the top prize is 500,000 Kenyan shillings na nĩ tukĩrĩ na mũhotani witũ wa gatatũ nĩ wega ndĩkĩmũnengerie kana ndĩkĩmũnengerie cokeri ciake good morning nake tũkĩmenye ũrĩa gũgĩtwo nĩgetha tũkĩmenye ahotani acigana Gĩkonyo good morning good morning we mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Eldoret kũhana atĩa gũkũ gũtirĩ na ũũ kũu nĩ gũtuĩka home of champions yeni no mũrahotanĩra gũkũ no tũrehotanĩra tũcukubĩte mũno na bũrũri na nĩ wakĩarahũka wega wega njarahũkirio wega na harĩa *317 warika kuo ndarika ho akagũra kameme ekĩra ciringi 109 na ndehotanĩra kĩndũ we agathandũkũ namba cigana agathandũkũ namba ĩmwe wege nĩ cigana ciĩho ndehotanĩra ciringi 93 93,000 alright nĩ ũndũ mwega mũno congratulations nĩ thengio mũno magerete mũno kũu gwa kameme rĩ gũtiumagwo nĩ ngatho thengio no gagĩtinda wega ũgĩe na kiumia kĩega na mũthenya mwega thengio mũno thank you alright na ithuĩ tũgaithiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkaria ndeto njega mũno makĩria ndeto ĩhutagia mũndũ o wothe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kĩndũ ũgĩgwĩtwo infections ndagĩtarĩ tũtarĩria kũrĩa ciumaga nĩ irehagwo nĩ bacteria nĩmwe no mũreho nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ mangĩkorwo nĩ mũronana kĩmwĩrĩ nĩ wega warigitwo mũgathiĩ inyuerĩ thibitarĩ nĩgetha mũgatigĩrĩra inyuerĩ nĩ mũrarorwo na gĩtũtarĩria ona kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩgitĩra ũtheru na mũno makĩria atumia gũkorwo tũgĩkinyua kĩndũ gĩgwĩtwo yoga choro ndo atanyiria hau muno na mababai mababai nĩ mega okay na nĩ wamenya narĩo rĩtirĩ cama he mababai nĩ gũkũringana kwanja ũngĩkorana na rĩũru ndũngĩkanarĩenda okay huo natural irio iria tũrarĩa nĩ iteithagia mũno na kũnyua maĩ na kũmenyera kũrĩa nyeni cia kienyeji okay tutigane na nyeni ici cia kisasa atĩ ũrathiĩ harĩa ũrenda kũheo ĩtagwo ndũ ũrenda kũheo gachumbari gaka gathondekagwo na kabici karati ndũ ria matharũ ria materere ria managu sageti nyamũ ta icio onaga andũ aya na gũkũ western makĩria mũrenda icio nĩ mboga njega mũno na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩũrĩra kanyamũ-inĩ gaka karetwo okra nĩ hingo maramenyire wega wako no kũrĩa ũngĩthiĩ western kũu ĩyo nĩ nyamũ matũire marĩte na marĩa na ngima na ngima acio na gũkũ Nigeria bas na Ghana acio nĩmo marĩtũrĩte na nyamũ icio no rĩu gũkũ gwitũ nĩ hingo tũramenya wĩra wayo na tũcihĩtũkaga thito kĩrĩa kũrĩa thoko no itironeka thaa ici thoko nĩ thiru thaa ici macigũrĩte nginya arũme ona nĩ mwĩhagia hĩndĩ mũrute mahĩtia hĩndĩ season ĩrĩa indo itonekaga nĩ thoni melon hĩndĩ na kiwi na kiwi tondũ kiwi ũcio ndahutĩkaga nĩ ũndũ wa bei kiwi wena nĩ ũgũthukio ndũngiuga nĩ ũrĩrĩa kiwi na kĩo nĩ kĩndũ kĩega kiwi is good kiwi nĩ njega nĩkĩo ũrona na bei ĩ igũrũ okay he hĩndĩ mũiga thoni melon nĩyo ĩrahonia indo ciothe ĩkahonia ulcers pylori ĩkongerera mandacũ andũ nĩ marĩa thoni melon ĩni tũgapromote mũrĩmi aramenya nĩ njega nĩ dragon fruit nayo ndĩrahutĩkaga eki andũ mamĩgũre rĩu nĩ okra ici ciratinda ing'ethetie thoko dragon melon bariu nĩ mbathi ya okra
Okay. No muri. Na reke njuri atire. Uri ho wagweta horo wa mirire because ndagitware wothe waikarira gitikiu na njira ni turacafa muno ni mirire. Ni mirire. Icon hypertension turacoka mirire-ini. Diabetes turacoka mirire-ini. Pressure. Mirire-ini, you know. Maundu maingi hi matumia ona conceive bas ona horo wegi ginya ici bacteria H pylori no mirire uhoro wegi athuri tugucokia macembe thito no mirire so ugakoraga maundu maingi ni mirire iratuma tukorwo twina mathina maingi. Do we need more of nutritionists and doctors kana ando mena utaramu wa na tokuria tu tondu ni ngiukira rucini ri oria mwiri wakora acenjia uria ndari yandi na miaka 20 na kira ndagi gukuria na miaka 20 tikio njegwa ni kuria thaici no rithu twero turia okora turia okora wena nginya kinya miaka 50 oria okora oria mirira acenjia na miaka iracenjia ri no igwe no gwikara ukiranagiria na ndagitari waku wa mirire nigetha gakwira okay haho hano zinc ithi ria kina na kina to kuria randomly to kuria tu tokuria no ni njugaga ni wega tondu Google ni yokire. Google ni teithagia. Google ni teithagia. Okay. Yes, taro ngigira hau o type diet iria ungiriaga balanced diet. Ni ukuhota kuoya kiratathi na wandike timetable yaku nyumba no micurie riko. No fata ni korwo balance. Fata ni korwo balance. Okay. Tondu taro uringi atumia ingi tutitinda nyumba nituthiaga taro wendire guku ndire nyumba. Riu ukorwo ndina muiritu nyumba hwaini kana ranji arora nyamwire ni ekumenya muthe njagiriirwo kuruga u. Na irio icio kuruga cigukorwo ciruteithio hariwe na he mundu wothe wi nyumba iyo na ni balanced diet. Tokuriaga irio muthemba umwe nyama ciothe ugakoraga ati mucie ni urario nyama ta maita mana wiki makosa ni uru ni mahitie kana ugakoraga mundu kana ni maikara magicenjagia magaikara magicenjagia nyama ndune white meat kathamaki omena okay we need cooking classes especially central people omena ni ukumikira mai ukumihũria muthũi itafufuka ano yakora Ikisi neto janokete ikisi tugeretie asa ni twaregire kwirwo guo yes okay kuo mirire ni rafatarania muno kuo tukirekirie ndagitari hygiene ni oki na kumenya kuria urathie kuroga na ikomuri arwaru inywe ni wega mukarigitwo no menye gonorrhea winayo ni gukurehera nginya HIV kunyitwo ni HIV wina gonorrhea ni raithi muno okay na mirire alright okay ni ndwa mundu hiu ngenda kwaniria na kaundu hii kangitwaria no ce ni gabata muno makiria no twarinie no twire okay mundu ngenda kwaraniria nanie namba yakwa ni 07 05 550 561 07 05 550 561 na kuria ungigora o muthenya ni guku mucii wa Nairobi haria OTC ona ndauma guku no kuondorete nyumba itagwo Simari opposite maguta ma Ola kana hakuhi na Mathai supermarket kugoragwo kuo o muthenya na no ngoragwo ngicerera ikaria matura-ini ta kuria mwena wa Naikuru mwena wa Kiruguya miena ya Nyahururu miena ya Naikuru ona Mombasa na Malindi ni kundu kuingi tuko tugicera riu ungikorwo no wende kumenya hau hakuhi nawe njukaga ri no uhurire thimu na namba yo 0705 550 561 okay na andu manyo dawa uria kwagiririe tondu njui to kuheo dawa ni kunywa uria kwagiriire na kurorwo muno na gwithema na maundu matagiriire tondu wina infection ni gukurehera nginya thina wa infertility we mutumia ugakoraga nduranyitia nda ni tondu ni yathukanirie kizazi giaku okorwo wi muthuri ugakoraga sperms ni ciagire hinya itire na hinya wa gutubira kana ugakoraga wina sperms no stire na nginya mitwe ni cia affectirwo ni bacteria iria kana ni infection iyo ithiini waku na no uture hau bremaga mutumia ugaga ni mutumia uratuma ndaka mutikagie mwana no thina niwe okirite naguo
koguo no korwo kwina thina wa infertility njiraga andu mwandamane murieri nigetha muke murorwo. Thank you muno Dr. Carol. Mai muno natural yogurt, ifafae na hygiene. Na kwenda. Mundu yende muno makiria. Asante sana. Karibu sana. Mwirori wa Kameme TV ni wakigwa tuhota kwa uko tugikihinya no ndehoka ati nituga maundu maria ki karia maragibatarania muno makiria na muno makiria ona ndagitari ndukerigitire over the counter urigitwo nywe dawa ria kwagiriria agikoyora kapo muthie nywere nigetha muhote gukorwo mugikirigitwo ntukinyukia thiini wa ikereka ariu ringi tukwaria uhoro wa andu thikũ ici gutire mundu utararia uhoro wao wameja kwa mundu muchetu Gen Z na tukudira atia nao they have come ni mokete gucenjia maundu mikire ya maundu ni tofauti na meguku mawira-ini maitu nio twinao micii nio turara nio our brothers and sisters nio turona bururi-ini ni matumite kugia na a change no ni generation eginyitwo ria kwagiriire ne handle ria kwagiriire no irehe umithio muingi muno makiria tukunyitana na mundu gwitwo Lois Wambora, she is a counselor nigetha tukorwo tugikiaria uhoro wa andu acio ndukae guthie haraya na ririkana unaweza kuwa mshindi ngiri 500 no ikorwo iciaku. All you have to do ni kuhinya star 317 hash ugacoka haria he gutuma between 70 Kenyan shillings ginya ngiri imwe irio kuhota gwikira no ikira 200 300 500 kirio ngihota wareherwo tuthanduku uguthura gatagati wa gathanduku number 1 all the way ginya gathanduku number 5 na every box ina shekeri irio gukorwo iciaku we mwene na ririkana taru abo former kana previous winner ahotania 93,000 Kenyan shillings koguo any amount ithini wa tuthanduku tu gatagati wa gathanduku number 1 to number 4 na I mean number 5 no ikorwo ibesha ciaku na gutire mundu tarani na mweke ucio koguo everyone by the way is a winner tugithiaga na mbere guku thini wa Kameme TV wa ikorwo ukiri muhotani hau thini wa M-Pesa ni star 317 hash gatuma 70 shillings to 1,000 shillings na ugakorwo githura between box number 1 and number 4 aria thini wa M-Pesa yaku ugakorwo ukiri muhotani na no ukorwo